Mwikuirwo umwe wa unyitani migwate ni ahuritwo na kuragwo ni muingi wa tauni ya Kimende, nake mwikuirwo wa keri aramukira urigitani thibitari-ini wa Tigoni thutha wake kuhurwo kiundutho na kuhonokio ni borithi. Aria nguikurukite uguo ni nyitite ihiga riakwa ri niho ndacamania nake amurika na mucinga uguo na ndina ihiga ni no ihiga riakwa ndekirie na ndoya moko iguru ndamwira ndakanjurage indira anyitete mucinga uguo ri ni kugeragia kurathukia no gutire kindu gikumaga riria aria mauma mwena uyu ungi monire hatire kindu kirarathuka ri umwe aingira na ihiga amuringa ihiga ria mutwe agwa. Aya eri maranyitite mwonjoria umwe migwate kuma barabara-ini ya Lang'ata Nairobi uria maramwathite amarutire muigana wa ciringi mirioni 2 bengi-ini imwe tauni-ini ya Kimende, no muhuri biacara uyu arahota kumenyithia muingi uria urari hakuhi ari ugwati-ini na uguo muingi uri na ucamba urahota kumuteithia. Na hena andu mundu kugagiriria thiini ahingiriria ungi ahingiriria ngari iyo na thutha riria mikore iria yuma hau ngari-ini yonire ngari ni yahingiririo na andu ni mambiriria guka ni kuma maumire na mambiriria kura mauma na mucinga uria marathukirie na makiratha driver ucio uma na ngari uria mekuhijackite na kuma hau macoka makiambiriria gukiura members of public mamahita na makimanyita. Ekwirwo aya ni mararathire na kuguraria muhuri biacara uyu hamwe na muikari umwe makigeria kura, no muingi uramahofaniria na kumahura ndundio borithi matakinyite kumateithura. Na no njokie ngatho ni security ya guku Kimende tondu within no time ni makorwo makinya na koguo aici acio matingihota kura. Borithi ni marayukirie mucinga muthemba wa Seska utari na rithathi na oho kuguthukia muhuri biacara uria uranyititwo migwate hamwe na muikari aria marari na nguraro cia rithathi thibitari-ini wa Tigoni. Ndagika ino ni matwarirwo thibitari ino i hakuhi ya Kimende Orthodox tondu ni makiuma hure muno nigetha makirorwo kana ni megukihota gugithondekwo na makiheane information kamili. Uria kuhijackitwo nake ni oirwo na atwarwo thibitari ya Kijabi Hospital. Agikira ndeto ino mukonde na njira ya thimu, komanda wa borithi wa Rari Adamson Furaha ni acokeirie muingi ngatho ni kwiyumiria na ucamba guteithura mwonjoria kuma moko-ini ma Ekwirwo na kuga ni megwika uthuthuria niguo magerie kuhukia ngero ta ici. Ngari ya muhuri biacara uyu iria iri na irema cia rithathi ni kururitio kuma tauni-ini ya Kimende na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Rari kuria mbutu ya Ugaceru DCI manjiriirie uthuthuria. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kimende, Rari, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.